Gũra na gũthikĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ harĩa hothe ũrĩ. Ũria nĩ tũratanya Aunty Turufena na nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ studio thĩinĩ. Show ya kũhinga kiumia gĩa kũhinga mwaka mũthenya ũyũ. Kiumia gĩkĩ nĩkĩo tũrahinga programming ya mwaka wa 2024. Wĩna Aunty Turufena kũndũ gũkũ. Na no ngũkũririkania ũthiĩ na mbere kũhũra star 436 hash hau no wĩgwatĩre nginyagia ciringi 300,000 hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũrahũra star 436 hash ũgacagũra box ĩmwe harĩ box icio ithathatũ, mbeca ũgathaka na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1,000, ũgacoka ũgekĩra pin ya M-Pesa hau hena nginyagia ciringi 300,000, na no ũigue wekĩrĩrwo bonus ya ciringi 50,000 hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Kwĩna bonus cia ngiri 50 50 50 ũgũkorwo ũthakĩte star 436 hash. Aunty Trufena, gwakĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Karibu sana. Ah, thank you. Na nĩ ndakena nĩ gũka. Ah, na ndoka na jesi ya Arsenal tondũ nĩ ndĩ wa Arsenal. Ndaigua gĩtoero nĩ akwenda gũcimba tondũ wĩ wa Arsenal. Gĩtoero kwanza kwenda tunywo microphone tondũ nĩ aracina mũno. Na ũmũthĩ ndinauma Nips tondũ nĩ tũhingĩte. Oh, nĩ wanjĩrire Twambĩte last week nĩ kũhinga. mwahinga. Tũgacoka o January. Koguo twĩ kaburĩki kanini na ngakĩigua ndagĩkena, no ndĩrenda kwĩra arũmĩrĩri akwa manũmĩrĩre thĩinĩ wa TikTok na Facebook. Ona nginya namba ya thimũ nĩ ndĩragĩire, 0726 232917. Mĩcokere kahora. 0726 232917. No mũkana matume message. Ĩyo nĩ ya Matikahũre. Messages. Nĩ ya message peke yake. Message peke yake. Matikahũre. Ah, Please. Very good. Rĩu Rĩu itanengera mũthoni rĩ, niĩ ngũragia rĩu tondũ nĩ kũhinga tũrahinga mwaka rĩ, ũratwĩrire mwaka ũyũ ex mwatigana ũkehe mĩeri ĩyo 6. 6. Yeah. Nĩ ũkũ review 2025 kana? Mĩeri ĩyo 6 rĩ, twaugire nĩyo minimum, bare minimum. Bare minimum. Bare minimum, tondũ mĩeri ĩyo 6 nĩrĩo ũrecaria na nwaigua nĩyo minimum. Koguo na kũrĩ andũ mareyongerera, kũrĩ andũ marauga niĩ ona nĩ ndĩrathiĩ mwaka. Andũ nĩ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ mĩeri ĩyo 6, no mĩeri ĩyo 6 ndũraikara indo, nĩ kwĩmenya, gwĩthukia, kwandĩka maũndũ marĩa mwahĩtanĩirie, gwĩcaria rĩngĩ, ona ningĩ gwĩthamba, wĩthambe wega, wĩkĩre spray, ũcoke thoko. Ĩni ĩyo ona ndĩrona ta ngũ review next year, na angĩkorwo nĩ ngũ review no nganyongereirie ũngĩ ũmwe, no twaririe na mũthoni wega. Okay. Sawa mũthoni. Yoyo. Nĩ ndakĩigua aunty ĩno nĩ abanga kuongerera ĩ. Habadilishi msimamo. Mimi bado coast naenda. Tũcenjetie. Sasa ndicenjetie. Na wiki actually less than 2 weeks mwaka ũtanathira. Bas, hizo hata ni mingi. Tondũ rĩu nona wiki gĩkĩ kĩngĩ gĩothe ndirĩ wĩra. Rĩu no tũgũbangana na aunty. Ah, ũkĩrĩ sawa. Nĩguo rĩu tũmenye siku ni siku gani. Hamisi naja. Hamisi no nginya. Yes. Aha, ona nĩ ndĩra aunty hau ha mĩeri 6 rĩ, ndakira ndethuthuria rĩ, nĩ ndĩronire nĩ maona ihinda rĩu nĩ inini gũkorwo maũndũ marĩa mothe arenda twĩke. Rĩu nĩ njiguithanĩirie nake na ti tondũ nĩ arandwara kwĩ Hamisi, but nĩ nyonete nĩ ma. Waikara wethuthuria ta mũndũ kĩũmbe. Ĩĩ, ndĩrona nĩ ma mĩeri 6 ona nĩ mĩnini, no tondũ ndanauga yongererwo rĩ, tũgũ stick na mĩeri 6. Wiki nĩ 3. Mũthoni nĩwe prefect wa kĩrathi. Ũrĩa auga nĩguo kũrĩ. Na mũririkana nĩ ndahũraga arutwo. Ĩ, ũyũ nake wamũhe powers rĩ, nĩ agũtũikarĩra. Tũkũrithie. Ĩ, rĩu wĩna kĩbara rĩu. Tũkũrithia. Haha hena mũirĩtu ũrauga atĩrĩrĩ, ena boyfriend na rauga nĩ arenda gũka kũmuona, no rĩu atindaga akĩmwĩra atĩ amũtũmĩre mbeca ekĩre data na ndarĩ gũkũ Kenya. Arauga nĩ arenda kũmuona mũciĩ. Arenda gũka kũmuona. Arenda gũka kũmuona. No nĩ amũhoyaga mbeca cia data. Mbeca, angĩkorwo ndarĩ na mbeca cia data rĩ, mbeca cia gũka kũmuona akũruta kũ? We ndarigwo. Tondũ rĩu kĩu nakĩo no kĩũria. Ah, ona ngiugaga andũ matikaheo mbeca rĩ, nginya mbeca cia mũndũ nĩ arĩgĩtũmĩra mwanake bĩa atĩ nĩgetha oke amuone. Ingĩra mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ, ah, ndikũmwĩra amũmene nĩ kwaga mbeca, no nĩ ngwenda ningĩ akĩrore mũndũ ũrĩa aradate, tondũ ningĩ rĩ, angĩkorwo he kĩndũ ũrateng'eria thĩinĩ wa dating rĩ, ũbataire gũteng'eria kĩndũ onawe gĩgũgũteithia. Angĩkorwo ũradate mũndũ na nĩwe ũraruta mbeca cia data na wĩ mũirĩtu, nĩwe ũraruta mbeca cia fare. Arauga nĩ agũka kwanyu, agũgĩũka kwanyu na kĩ, na nginya mbeca cia gũkwarĩria cio cika ndarĩ. Nĩ a take time na relationship ĩno. Ndinauga ũguo atĩ nĩ ũndũ wa mbeca, no nĩ a take time na relationship ĩno, tondũ ona relationship nĩgetha ĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ facilitatagwo nginya nĩ kũgĩa na mbeca, tondũ ta rĩu ona angĩũka gwĩcerera aciari rĩ, no anga agũgĩũka moko matheri? Acama. Ona angĩgĩcaria athuri moke rĩ, athuri acio no anga magũka moko matheri? Aca. Aca, nĩ ambe amĩthiĩ slow. O ndagakũre. Ndagakũre, nĩ ambe atige gũkũra. Ona gũkũra thĩinĩ wa dating nĩ kũrĩ mĩkũrĩre. No nginya ũrore nũ ũrakũra nake. Ona ngari ĩ stage, mũndũ nĩ aroraga akona kana ngari ĩno nĩ gũgũkinyia. Okorwo yagĩũka inamĩte mwena ũmwe rĩ, ũkamenya no ĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na ĩgwe, ona no ĩnyitwo nginya nĩ thigari nĩ gũkũra. Koguo rĩ, ũkĩmenye nĩ ngari ĩrĩkũ ũrakũrana. Ũrakũra nayo. To gũkũra atĩ ũiguĩke wĩna mũndũ. Yes, ũgakĩrora status ya ngari yaku. Ũkarora status na ũkamenya kana everything, na ũkarora nginya kana ona nĩ ngari ĩngĩgũkinyia handũ, kana nĩ ngari nginya ĩngĩendeka, yahota gũthiĩ ũguo yũragĩrwo nĩ ngari iria ingĩ bara. Na ti wega. Ĩ, na ti wega. Haha hena mũirĩtu ũroria atĩrĩrĩ, "How can I make my boyfriend unblock me?" Rĩu rĩ, nĩ kũblockwo abloketwo. Rĩu ithuĩ tũgũkĩmũteithia nakĩ ũbloketwo? Tondũ mũndũ ũcio ũkũblokete, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndaugire atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũblokaga mũndũ ndakoragwo ecua nake, na mũndũ ũcio rĩ, ndakoragwo akĩmwenda gatagatĩ-inĩ kau amũblock. Na andũ aingĩ makĩambĩrĩria kuga ĩhĩ, kũblokwo na kwaniblokanwo nĩ sign ya wendo. Aca, mũndũ wendete ndũngĩmũblock. Ũgũkĩmũblock warie nao, ũkũmũblock ũthekie, ũ ũkũmũblock na nĩguo andũ mamicaga kwaranĩria. Na ĩno nĩ relationship, tondũ ti marriage, koguo ona nĩ hĩndĩ mũtirĩ mũramenyerana, koguo kwĩna mĩaki, kwĩna kũhĩahĩa, kwĩna rĩrĩ, kwĩna wendo wĩragwo nĩ ũrugarĩ ũrĩa Kamaru ainĩire. Rĩu koguo rĩ, gatagatĩ-inĩ kau gothe rĩ, mũndũ no bloke mũndũ? Acama. Rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ, gũtirĩ njĩra tũngĩmũteithia nayo. O ũguo arablokirwo rĩ, amenye noguo abloketwo maica make, maica-inĩ ma mwanake ũcio, na noguo abloketwo nginya ngoro-inĩ yake, na kwahotekeka noguo abloketwo nginya meciria-inĩ make. Onake rĩ, nĩ eherie. Mũndũ wothe ũkũrekereirie ũthiĩ, ndũbataire kũmũcokerera, tondũ ũcio nĩ mũndũ wa kũrekereria, akwĩra thiĩ, thiĩ karĩma ũkagũa. Ũbataire gũthiĩ, no thiĩ ũgĩcaragia karĩma kau, no ti ũrekererio ũcoke wambĩrĩrie gũcoka na kũrĩa rĩ. Agĩkũrekereria akoragwo ebangĩte. Na rĩu koguo mwanake ũyũ, tondũ nĩ amũblokete rĩ, onake nĩ etĩkĩre gũtuĩka blocked. Nĩ ndĩramenya harĩ andũ maingagĩra thĩinĩ wa wendo makawĩgwatĩra, makawĩgwatĩra mũno atĩ ona wa block ũiguaga ũgũkua. Rĩu gũtirĩ ũndũ tũngĩkĩmũteithia. Ũndũ ũrĩa mwega rĩ, nĩ a process ruo rũu, na ndũgũ ĩrĩa ĩngĩ akũingĩra rĩ, amenye no matigane, na amenye no maingĩre thĩinĩ wa relationship, tondũ twaugire relationship nĩ karũgendo. No maingĩre thĩinĩ wa relationship na atigwo, tondũ relationship nĩ interview ya kuona kana nĩ mũgakinya kĩhiko-inĩ. Na relationship ĩyo rĩ, no ĩtuĩke ndĩna succeed. Koguo rĩ, atige kũingĩraga thĩinĩ wa wendo akegwatĩra. Angĩkorwo nĩ ũmburoketwo nĩ mũndũ rĩ, ũramũcaria wake? Na rĩu niĩ ona ndĩ Aunty Truphena, na waigua nĩ tũragio ciũria nditũ rĩ, rĩu niĩ ona ndiũĩ mwanake tũgũkĩmũteithia atĩa, na nginya tũtiramenya nũ ũmũblokete. Kana akĩmũhũrĩre na raini ĩngĩ. Kũmũhũrĩra na raini ĩngĩ rĩ, kũu na gĩthũngũ kũretwo language ya rĩo ya rĩu kũretwo gũsimp, tondũ rĩrĩ nĩ gũsimp, kwĩyendithĩrĩria mũndũ ũtarakwenda. Na reke ngwĩre, gũtirĩ wĩra mũritũ ta kwĩyendithĩrĩria mũndũ ũtarenda. Hau nĩguo. Tondũ rĩrĩ, ona he mũini waugire atĩrĩrĩ, ũkwĩyendithĩrĩria ũrumwo, wĩyendithĩrĩrie ũturithio ngoro, tiga kwĩyendithĩrĩria. Mũirĩtu ũyũ nĩ wa bata, etĩkĩra kũhiru na nine mĩeri 6. Nĩ agũcoka thoko none mũndũ ũtakamũ block. Gũcaria raini ingĩ cia njirani, cia cũcũ wanyu, atĩ kũhũrĩra mũndũ kũblokete rĩ, kũu nĩ kwĩyaga na kwĩmena. Okay. Etĩkĩre. Etĩkĩre tu. Aya, haha hena ĩyo mũthĩ airĩtu nĩo ngakomere mũno. Arauga atĩ ena mwanake mandĩtĩte almost 2 months, no arauga mweri ũyũ wothe rĩ, atũraga amũhoyaga 5,000, 5,000, atĩ na no ndamũtũmĩire. Rĩu kuga atĩ rũcinĩ amũtũmĩire, amũtextire, amũria atĩrĩrĩ, "Ũrarega kũndũmĩra na nĩ niĩ ngarĩhĩra mwana ũcio waku school fees January?" Rĩu aramwĩra atĩrĩrĩ, atĩ atĩ na usisahau mũndũ ũyũ arĩhagwo mũcara wa almost 100,000 ndara. Rĩu rĩ, koguo haha nĩ mwanake ũretia mbeca. Koguo anake nĩ mambĩrĩirie gwĩtia mbeca. Biũ. Koguo rĩu Twĩtagia. Onao nĩ mambĩrĩirie kũrĩa. Yes. Waigua kwĩna confession. Twĩtagia. Rĩu rĩ, na nĩwaigua gĩtoero akiuga nĩ metagia. Wega. Hey, Gĩtoero okay. utapigwa. Rĩu rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wĩ mũirĩtu rĩ, o ta ũrĩa njĩraga anake rĩ, wĩ mũirĩtu rĩ, ndũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũhe boyfriend yaku mbeca. Yes. Ona ndururu, tondũ rĩrĩ, we ndũnatuĩka bengi yake. Na Aca. nĩ ngwenda kuga ũũ, relationship rĩ ti njĩra ĩngĩ ya kũ-invest kana ya kuona mbeca. Ta rĩu ũrĩa ingĩthiĩ nyone wĩra harĩa NIBS, njuge nĩ ndona handũ ha kuona mbeca, tondũ nĩ ndĩthũkũmaga ngaheo mbeca. Relationship ti ũingĩre relationship uge nĩ ndaingĩra haha nĩ handũ ndĩonaga mbeca. Tikichaga uchumi. Ĩĩ, koguo ti handũ wathiĩ gwĩkũria atĩ ona no ũrute tũbeca tũu wake handũ, kana hihi ũrute hau ũgũre ngari, kana ũrute hau ũgũre nguo. Aca, relationship nĩ relationship, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩtarĩ na mbeca. Kĩhiko-inĩ nĩho andũ magĩrĩirwo rĩu nĩ gwĩka mathabu ma mbeca. Koguo mũirĩtu ũyũ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndakahe mwanake ũyũ mbeca. Mũndũ wothe ũrakũhoya mbeca thĩinĩ wa relationship ĩyo nĩ red flag, e mũirĩtu kana e mwanake. Ĩyo nĩ red flag nene mũno. Ona ũbataire kuoha mĩrigo yaku ya wendo na commitment na kwĩrutĩra, ume ũthiĩ woe matatũ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Waga matatũ, woe nduthi. Kwaga nduthi, thiĩ ũteng'erete, nĩ ũgũteithĩkĩra na kũu. Na ndũkehũgũre. Na ndũkehũgũre, tondũ rĩrĩ, ũũ wambĩrĩria gũkũhoya mbeca rĩ, atĩ nĩ akarĩhĩra mwana waku cukuru rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtaronanĩte mwana wake waku ndarathomaga, ningĩ arakũhoya mbeca ciake na mũtihikanĩtie. Mũirĩtu ũyũ ndakamũhe mbeca, na ingĩmwĩra aumĩre o thaa ici, aume thĩinĩ wa relationship. Athiĩ, tondũ mũndũ ahikagia kĩrĩa arona, kana ahikagĩra kĩrĩa arona. Okorwo ũrandĩti mũndũ ũragũtua ta bengi, ũcio nĩwe ũkahikĩra na agũtũroyaga mbeca ciaku nginya ũkĩmera mbuĩ. Ona tiga ũguo, ũgũtũra wĩ bengi yake nginya wĩ mũkũrũ. Ĩĩ, koguo sign icio ũrona thĩinĩ wa relationship icio nĩcio cionekaga na ciĩyumĩragia mũno, tondũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, dating sign iria ũhithagĩrĩra thĩinĩ wa dating rĩ, ciĩyumĩragia mũno thĩinĩ wa kĩhiko. Koguo kĩhiko ti gũcenjia gĩcenjagia mũndũ, Aca. no nĩ kuonania kĩonanagia mũno maũndũ marĩa ũronaga wĩ dating. Rĩu koguo angĩkorwo ũrandĩti mũndũ ũragwĩtia mbeca gũkĩire gũtukire, wona mwahikania agagwĩtagia after every minute. Nĩ atigane nake, ona ndiũĩ tũrarĩrĩria kĩ. Nĩ ohe mĩrigo yake, aumĩrie na karĩa atuĩte. Akũre. Haya, haha hena mwanake ũngĩ arauga ena airĩtu erĩ na nĩ sisters, na othe they are in love with him, no matimwĩtagia mbeca. Akauga mũirĩtu wa mbere rĩ, marĩ na relationship, magĩcoka makĩmenyana na the younger sister, makĩamba makĩhĩtania na the elder sister, rĩu makĩgĩa ndũgũ na mũirĩtu ũyũ mũnini, magĩcoka magĩcokanwo. Catastrophe. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ wa mbere, mũirĩtu ũyũ mũkũrũ rĩ, macokanwo nĩ arohire nda. Ũyũ mũkũrũ? Ĩĩ. Aya, na rĩu ũyũ ũngĩ rĩ, nake rĩ, mena ina relationship. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, rĩu ararigwo akũmera atĩa nĩguo atigane na ũmwe, na tondũ rĩu ngwĩciria anga erĩ nĩ moĩ, nĩo erĩ nĩ moĩ rĩ, rĩu aroria akũmera akũmahe gĩtũmi kĩrĩkũ nĩguo atigane na ũmwe, tondũ nĩ aretigĩra gũtiga ũyũ mũkũrũ tondũ ena nda yake. Koguo ngwĩciria arahoya advice ya ũrĩa akwĩra ũyũ mũnini nĩkĩ kĩratũma ende matigane. Ĩĩ. Mwanake ũcio ndarĩ mĩtugo, nĩ mwanake mwaganu ma. Kĩmaramari. Nĩ kĩmaramari, tondũ rĩrĩ, ũngĩkoma na arĩ a nyina erĩ atĩa, ũũ akauma gĩtanda, ũgacoka ũkoya ũyũ ũngĩ ũgakoma nake? Ũcio nĩ mũndũ wĩna gathĩna. Ũndũ ũrĩa rĩu abataire gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ ahĩtĩtie mũno nĩ kuoya sisters erĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa abataire gwĩka nĩ atĩ harĩ ũũ wagĩa mwana, atuĩke ithe wa mwana ũyũ, no nginya amere na amere ũrĩa ekaga, na tiga ũguo ndeto nĩ ikũritũha, tondũ menye ena sisters ici, ndeto ici nĩ igũthiĩ mũciĩ. Angĩamua kũhikia sister ũmwe, sister ũyũ ũngĩ rĩ, ndagwĩtĩkĩra na Ona marĩ ona ngĩhikio ũmwe rĩ, ũyũ ũngĩ marĩranaga atĩa marĩranaga macemania atĩa? mũciĩ? Marĩranaga atĩa? Mwanake ũyũ no maramari wake rĩ, nĩ eherere relationship icio, no etĩkĩre gũtuĩka ithe wa mwana ũrĩkũ? Mwana ũyũ. Mwana ũyũ. No nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, wendo ndũthiaga ũguo, na atige gũthaka na ngoro cia andũ, tondũ ngoro cia andũ ti mahiga. Maya nĩ mehia angĩtua kũrĩhĩra, arĩhĩre mũno, tondũ airĩtu aya no magirie akahikania. Tondũ ta rĩu rĩ, ona angĩona mũirĩtu ta ũmũthĩ rĩ, airĩtu aya erĩ meke kolabo, mathiĩ macemanie na mũirĩtu ũcio rĩ, nĩwona nĩ aregwo. Koguo maũndũ maingĩ marĩa marĩa andũ mekaga gĩthiri rĩ, njĩra ya kũrĩhĩra nao nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ mũno, na nĩ ĩkoragwo ĩ njĩra ya ruo, tondũ kĩrĩa mũndũ ahanda no nginya agethe. Mwanake ũyũ nĩ ahandire ũmaramari thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na gũkoma na airĩtu erĩ a nyina ũmwe. Koguo abataire gũtigana nao, no tondũ harĩ ũmwe wĩna mwana wake rĩ, ndikuga amũhikie, tondũ ndirakĩmenya kana nĩ arenda kũmũhikia, no nĩ nguga atuĩke ithe wa mwana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega mũno abataire kumbũrĩra sisters acio erĩ, amere we ũyũ ena nda yakwa, na ũyũ na nawe we ũyũ ũngĩ nake mwarĩ wa maitũguo onake tũkoragwo na nake. Nake eyumbũranie, no nĩ amenye harĩa cierĩ ndirona ta harĩ mũndũ ũngĩtuĩka mũtumia wake, tondũ wona mamenya, tondũ ona ũyũ ũngĩ arĩikaraga kũ? Nona rĩu koguo rĩ, no atuĩkire ithe wa mwana wa ũyũ, tondũ rĩu mwana ndangĩteo na mwana ndakũrutwo. Atuĩke ithe wa mwana ũyũ, no hĩndĩ ĩngĩ agĩe mĩtugo, tondũ ndarĩ na mĩtugo. Nanga next year nĩ tũgũbatara rũcamio, kĩrĩa ya rũcamio haha. Ĩĩ, makahũragwo, tondũ rĩrĩ, ta rĩu ũcio nona nĩ tũngĩakĩmũtamũra. Nĩ angĩahũrwo Tondũ ithatũ. Ona tata rĩ, tata nĩ ahũranaga. Onako ata kama atua jaji. Ũyũ ona nĩ atuĩrĩire cira, ũyũ nĩ njanjĩte. Hena ũngĩ atĩ ena mũrata pastor, na nĩ athire nginya nake kwao mũciĩ na akĩhoera andũ na andũ makĩona mogarũrũku. No atĩ na hau thutha nĩ athutha later nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ arenda mathiĩ nake handũ makome hamwe nĩguo matuĩke arata. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ wamũmakirie mũno na akĩmũmena na ndarenda story ciake, atĩ no bado nĩ amũkinyagĩra rĩu kũmũria waugire atĩa, ũroria njĩke atĩa. Ena mũtumia pastor ũyũ? Ĩ, ena family. Ena family. Ĩĩ. Rĩu rĩ, hĩ, na airĩtu anga nĩ maronio nganga mbute. Rĩu nake pastor ũyũ rĩ, nake no nĩ agana. Rũcamio cua. Onake ũyũ nĩ ahũre rũcamio, tondũ rĩu nona ũyũ nake rĩu nĩ arĩa ng'ondu, arenda kũrĩa ng'ondu rĩu rĩ, hĩ, nĩ Ahunjĩria aũ rĩu? Rĩu rĩ, ona angĩkorwo, reke ngwĩre, mũirĩtu ũyũ wa mbere, niĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho, tondũ nĩ mũirĩtu wĩna mĩtugo na nĩ mũirĩtu wĩkuĩte, tondũ kwa mũirĩtu ũyũ nĩ aretĩkĩrire pastor ũyũ rĩ, ndangĩatũtũmĩra kĩũria. Koguo ũndũ wa mbere ngwenda gũgũcokeria ngatho, na gĩthũngũ kwĩragwo gũ congratulate. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona ũguo areciria atĩ no ere pastor maũndũ maingĩ rĩ, nĩ amweherere athiĩ. O ũrĩa arathiĩ na mbere na kũmũrega, noguo pastor agũthiĩ na mbere na kũmũraihĩrĩria, ona angĩkorwo hihi he handũ ahoire mahoya makĩiguo. Rĩu ũhoro wa mahoya macio ahoire rĩ, na rĩu ũrĩa arenda ngwatanĩro yake na mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ maũndũ merĩ matiganĩte. Nĩ amenye atĩrĩrĩ, pastor ũyũ rĩ, ena mũtumia wake, koguo nĩ mũthuri wene. Naguo ũndũ wa kerĩ, nĩ atige kũmũhe attention. Wona ona amũtũmĩra message kana amũhũrĩra thimũ, nĩ atigane nacio, tondũ wa mbere rĩ, arahũrĩrwo thimũ kana arendwo nĩ mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku na nĩ mũtungatĩri. Koguo athiĩ na mbere na kũmũrega, o ũrĩa arathiĩ na mbere na kũmũrega, noguo nake ũyũ pastor agũthiĩ na mbere na kũmũraihĩrĩria, na atige gũtua atĩrĩrĩ atĩ ndarenda kũmũturithia tondũ nĩ pastor. O haha aramũthingata nena family rĩ, noho ningĩ kĩrĩa gĩake kĩroneka, noho ningĩ nganja ciake ironeka na kwaga dignity ona arĩ o ta pastor. Koguo nĩ athiĩ na mbere na kũrega, o ũrĩa angĩrega mũndũ kĩmaramari, arege nginya ũyũ, tondũ ndirona hena difference. Na ti wega. Ĩĩ. Aya, katwamba tũikĩrie kidogo. Rĩu nĩ thaa 11 na ndagĩka 46. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũririkane thimũ-inĩ yaku kũhũra *436#. Hau tũkwĩrire no wĩhotanĩre nginyagia ciringi 300,000, na ũmũthĩ kũrĩ ona bonus cia ngiri 50 50 50. Wahũra *436# ũgacagũra box ĩmwe harĩ box icio ithathatũ, mbeca ũgathaka na kuma ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000. Rizzi Wanyoike Preparatory and Senior School. Mũthaki ũmwe wa ngundi Mike Tyson oigire atĩrĩ, "You can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind." At Rizzi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring mũrutwo nĩ participate in age appropriate activities and develop confidence. Arutani aitũ are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Mũciari, you have a chance to enroll your child gũkũ Lizzy Wanyoike Preparatory School. January admissions nĩ irathiĩ na mbere kumagia playgroup. Nginyagia PP2 ona kuma grade 1 nginyagia grade 9. Tũcerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College, kana ũtũhũrĩre thimũ 0113 228064. Lizzie Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Sensei College nĩ thukuru ũrĩa ũheanaga gĩthomo kĩa igũrũ na nĩ ũteithagĩrĩria arutwo ao kuona mawĩra na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ mena practical skills. Mena campuses Naikuru, Nairobi na mena boarding. Intake yao nĩ o mweri. Kũmenya maingĩ megiĩ Sensei College, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kenera thikũ 12 cia thigũkũ na Shell o mũthenya nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ. Shell mara reward customer makĩria ma 100 na voucher ya ciringi 5,000 hau hau rĩrĩa wagũra maguta ma Shell Fuel Save Unleaded. Kũmenya makĩria, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 11:48. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhĩtũkĩra PD News App thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Thaa 11:49, tũgĩcokereria twĩna Aunty Trufena na Mũthoni wa Wanja. Ũririkane *436#, ndakwĩra hau nĩho hena mbeca, no wĩhotanĩre nginyagia ciringi 300,000. Wahũra *436# ũgakora box ithathatũ hau, cagũra box ĩmwe, mbeca ũthake na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1,000, ũcoke wĩkĩre pin ya M-Pesa. Muthoni. Yoyo. Ndagĩka ici 7 na nuthu ndigaru rĩ, Kenya mbe ngũcokerie kĩbara. Anti, haha hena mwanake ũroiga atĩrĩrĩ, hena mũirĩtu marĩ nake na ndũgũ, no achitire na cousin yake. Akaiga, "I was depressed na I ended have akĩgĩa na kũgĩa na ndũgũ ĩngĩ, akĩkoma na mũirĩtu ũngĩ nĩ ũndũ wa kũigua eronire atĩ akĩgeria kũheal." Rĩu arauga atĩrĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ atuĩkire pregnant, nĩ ohire nda. Ũyũ rĩu arerĩhĩria nake. Agĩcoka magĩcoka makĩiguana na mũirĩtu ũrĩa mahĩtanĩtie. Ex rĩu. Atĩ nake mũirĩtu ũyũ rĩ, agĩcoka kũ realize onake rĩ ena nda. He? Nake ohire nda ya kũrĩa kũngĩ aumĩte. Oh. Hey. Complication. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, arauga atĩ no rĩu mwanake arauga atĩrĩ, mũirĩtu ũyũ nĩwe wamũhĩtĩirie. Haya, rĩu arauga atĩ Rĩu akauga arenda ũ kana arenda tũmũteithie nginya hau? Ũyũ reke twambe tũmũtige. Ona no tũmũteithie nginya kĩũria kĩu, nginya hau. Hau, tondũ nĩ kĩaritũ haha hathu, anga nĩ acokire agĩthiĩ kũndũ kũngĩ, amba mũteithie nginya hau. Amba ũkinyie hau. Reke ndĩmũteithie nginya hau. Amba ũkĩgayanĩrie hau. Tondũ hena point ndoya nene mũno, ndona atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa atigirwo nĩ mũirĩtu ũyũ rĩ, handũ hahone anine mĩeri ĩno 6 ndaheanire rĩ, athire na kwĩrĩhĩria rĩ, agĩthiĩ akĩonana na mũirĩtu ũngĩ kĩmwĩrĩ. Na rĩu rĩ, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ njĩra njũru mũno ya kũheal, especially boy child. Nĩ maremagwo nĩ gũikara thĩ mamoni kana macakae relationship ĩno ĩrathirire. Rĩu njĩra ĩrĩa monaga rĩ, monaga mateng'erere relationship ĩngĩ nĩgetha ma avoid ruo rũrũ, na nĩyo twaugire ĩtagwo rĩrĩ rebound. Na ũngĩkauma relationship ingĩ, ũgĩe na heartbreak, ũthiĩ thĩinĩ wa relationship ĩngĩ na ndũhonete relationship ĩyo, wathiĩ no gũthira ĩthiraga, tondũ wathiĩ na mĩrigo, wathiĩ na gũtihangio, watwarĩra mũndũ, koguo ndũrĩ gĩkeno ũngĩmũhe, tondũ kaingĩ na kaingĩ mũndũ aheaga mũndũ kĩndũ kĩrĩa enakĩo. Rĩu koguo rĩ, athire na ruo, agĩthiĩ na matũgũta maingĩ, agĩthiĩ na bitterness thĩinĩ wa relationship ĩno, no gacagaca-inĩ gaka rĩ, mũirĩtu ũyũ akĩoha nda. Rĩu ningĩ rĩ, ex wake agĩgĩcoka nake agĩũka ohete nda na kũrĩa ningĩ araumi Ya cousin araumire yake. Ya cousin yake kwanja. Rĩu koguo rĩ, Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mwanake ũyũ nĩ rĩrĩ, ex ambe atigane nake. Tondũ ex nĩ ex, ona korwo ndohire ndarĩ, ex no ex. Na nĩwaigua rĩu ningĩ ona nĩ ohanda nĩ committed kũndũ kũngĩ, ena ũtũro kũndũ kũngĩ, tondũ rĩu ũcio mwene mwene ndarĩ, ũcio rĩu nĩwe mwene. Ũyũ nake mũirĩtu rĩ, nĩ aroneka atĩrĩrĩ, na nĩ atwĩra wega, ndamwendire tondũ nĩ amwendete, nĩ kũigua aiguire ruo. Rekei ndĩmwĩre, andũ arĩa othe mũra date, ũngĩkagĩa na heartbreak, menyerera mũno kuonana kĩmwĩrĩ na mũndũ ũngĩ, atĩ ũgĩcaria kũhona. Kũhona gũtionagwo na kuonana kĩmwĩrĩ. Kũhona kuonagwo na kwĩrora we mwene na kũigua ruo. Ona ũngĩgathiĩ thibitarĩ wĩna kĩronda, ndagĩtarĩ ambaga akenja kĩronda kĩu, agakũiguithia ruo, agacoka agekĩra ndawa. Koguo andũ arĩa othe maragerera heartbreak, no nginya ũigue ruo nĩgetha ndagĩka ya mũico wone kĩ, wone ndawa. No hĩndĩ ĩyo rĩ, koguo nĩ kuonania handũ ha wambe ume thoko ũheal, andũ maraikara o thoko metereire mũndũ ũngĩ, nake mũndũ ũyũ akamatihangia kĩ? Ngoro. Ngoro. Koguo mwanake ũyũ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, arore kana no ahikie mũirĩtu ũyũ wohete nda yake, na angĩkorwo ndangĩkĩmũhikia nake atuĩke ithe wa mwana. Na nĩkĩo rĩu kĩratũma wone atĩrĩrĩ, nĩkĩ andũ marendwo gũtuĩka baby daddy. Nĩkĩo ũrona kwĩna era ya ma baby daddies maingĩ mũno, tondũ kwĩna nĩwaigua nĩ ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ kĩmahĩtia. Atĩ ona no muonane kĩmwĩrĩ na mũndũ na kĩroko ũramũria kwanyu nĩkũ, wĩtagwo atĩa, na mũrarainie nake, tondũ andũ matirarĩmĩra wendo ũrĩa wagĩrĩ, ũrĩa warĩmagĩrwo tene. Tondũ ona andũ makĩonana kĩmwĩrĩ rĩ, recommendation yakwa nayo rĩ, nĩ mĩeri 6 ĩngĩ. Muonana ũmũthĩ, arĩa makuonana January, mabataire kuonana bare minimum, mabataire kuonana kĩmwĩrĩ June. No ti gũtenge. Gĩtoero. Rĩu no kuonana nakuo kĩmwĩrĩ no mĩeri ĩyo 6. Nĩgetha rĩrĩ, ũkamenyaga nginya nũ wĩ nake, na ũkamenyaga nũ ũyũ mwĩ nake, na nĩgetha ningĩ gũtikarigĩrĩrie ũguo gũtuĩke nĩ kwagĩa baby mama na nĩ kwagĩa na baby daddy. Mĩeri nĩ 6. Ũguo mwamenya na Dithemba ĩno kana Januari. No Dithemba. Mwĩhe nginya thigũkũ ya Madaraka. One, ndona mũthenya wa Madaraka. Nayo nĩ bare minimum. Bare minimum. No menye kwanja ũngĩkorwo ũngĩterwo ũngĩkorwo ndĩ watigwo thaa ici rĩ, wambe ũikare 6 ya kũhiru. One. Wacoka wacemania ũngĩgĩa mũnyaka. Ũcemanie na mũndũ Juni. Nĩ 6. Koguo rĩu nĩ Dithemba. Nayo relationship ĩyo rĩ, ĩrakorwo ĩ very stable. Ĩyo relationship ona matigatũtũmĩra kĩũria haha. Aca. Haiya. Mĩeri ĩyo ti mĩingĩ. Thoni kawe na ũhoro ũcio waigua ta ũngĩritũha. Aca, nĩ andũ ndĩraiguĩra. Arĩ kũ? Nĩ andũ Arĩ kũ? Agĩtowero. Andũ magũtigwo na Dithemba tondũ tũraugire kwĩ relationship igũthondekwo Dithemba. Rĩu no menye rĩu acio no nginya January ya 2026. Anti andũ mahota gũtiga kĩrathi. Mĩeri ya kũndĩti rĩ, wona watigwo rĩ, ũhone na mĩeri 6. Muonana na mwendwa waku rĩ, angĩkorwo no nginya mũkĩonane kĩmwĩrĩ rĩ, mbere ya kĩhiko rĩ, although mwagĩrĩirwo nĩ kuonana kĩmwĩrĩ after kũhikania rĩ, mĩeri nĩ 6. Nakĩo kĩhiko kĩu ndũkona ciũria ciao haha. Tondũ ĩkoragwo ĩ stable, ĩna mũthingi. Na nyũmba ĩrĩa ĩikaraga mũno ĩtarĩ ya mbata, ĩrĩa yenjagwo mũthingi na gũkũ thĩ mũthingi mwega, nyũmba ĩyo ndĩgũaga. Ona kũngĩgĩa huhũkanio, nyũmba ĩyo gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩgũa. No ĩrĩa yenjagwo ĩkanjia kwambata, ĩyo nĩ ĩrĩa yambagĩrĩria kuoneka mĩatũ. Mĩatũka. Mĩatũka. O tene. Reke tũtirihere hau ĩ. Mathaa nĩmo mathaa ũmũthĩ nĩmo matũteng'eria. He, haya. We. Thoni anga nĩ waca kidogo. Ona gĩtoero. Ngwĩciria haha nĩ harĩa rĩ, Mũthoni areka mathabu maingĩ mũno. Mathabu ngwĩciria nĩ haha nĩ harĩa harĩrĩ. Etagwo integrals icio. Nĩho tũrĩ. Handũ haha ha kũhũthĩra indo ici cia mĩkebe tiga ndirĩ icio ingĩ. Nĩho tũrĩ. One. Andũ mathiĩ kĩmerera wĩ. Yes. Matigane na broiler. Moe kienyeji. No take home nĩ atĩ mũndũ akĩingĩra relationship, make sure ngoro yaku nĩ honu. Ndũraingĩra kũu na ngoro ĩna ironda. Rĩu haha mĩeri 6. Na nĩyo rĩu mĩeri ĩyo 6, nĩ wamba nĩ wahona. Ningĩ ona muonana no ũyũ muonana nake, ũmũthome. Tondũ tũugire atĩrĩrĩ, ũtamenyete mũndũ rĩ, ndũngĩhota kũmũmenya, ndũngĩhota gũikarania nake, ona ndũngĩhota kũmwenda, ndũngĩhota kwenda mũndũ ũtamenyeranĩte nake. Na rĩu kũmenyerana gũkũ rĩ, nĩkuo mĩeri ĩno 6, na ndĩrona ĩ mĩingĩ. Ona nĩ mĩnini, tondũ nona ningĩ mwaingĩra kĩhiko-inĩ mũkũingĩra forever. Mũkũingĩra mũtũre kũu mĩndĩ na mĩndĩ, ĩĩ. Auntie, reke tũtirihĩre hau mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ, na niĩ reke for njuge nĩndakena. 2024. Ĩĩ, reke njuge nani ndakena nĩ ũndũ wa kũndirithia mwaka ũyũ wothe. Ah, nĩ ndaigua ndĩkĩte mũno nĩ kũndua tata wanyu na mũthi mũnũmĩrĩire mũno thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa TikTok. Na mwaka ũgĩtiriha rĩ, nĩ ndĩmũreheire kĩheo gĩa kũmũhe namba yakwa ya thimũ, 0726 2329 17, 0726 2329 17. Na twauga ũtũme message, please tũma message. Mũndũ ũrĩa ũgwathĩka atũme message, ũcio nowe ngũcokeria. Na ningĩ nĩ ndakena. Mũgĩe na thigũkũ njega, na no tũrĩonanaga mĩtambo-inĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Kĩrathi ti kĩhinge, Mũthoni no prefect na agacoka tũma Mombasa twathiĩ kuona Hamisi. Sasa wanena. Thank you mũno, Auntie Truphena. Nĩ twakena nĩ gũtirithania nawe mwaka ũyũ wa 2024, na no tũgũkĩhoka Mwathani nĩ agũgĩtũmenyerera tũingĩre mwaka wa 2025. Tũgagĩcemania rĩngĩ Januari twacokereria. Asante sana na ũgĩe na thigũkũ njega we na famĩlĩ yaku. O ũndũ ũmwe, na ndendithĩria nginya fans yakwa othe, mũgĩe na thigũkũ njega, kĩrĩthimathi njega na mwaka mwerũ mwega. Ngai amũrathime na amũige oho, tũkonana next year. Asante. Eh. Thank you, Auntie Truphena. Muthoni, no we ũkĩrĩ o gũkũ? Mi niko tu, niko huku, niko humu. Next week nĩ ndaigua tũgũthiĩ kĩanda. Next week rĩu mũkanyonaga na kĩrĩa rĩu ya. Ndera. Sasa Ah. ah, kuna joto. Oh. Ya. Ah, thank you mũno. Ĩkĩrĩre gaturumo hau mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgacemania rũciũ same time tũkĩgangara. Niĩ njĩtagwo board chair Gathaia Dennis. Ina ni handå-inä ha Secgen Ngoni wa Thũ itangetwo MC Gĩtoero, the Prince of Murima. Na rũciũ andũ a Ngong Road, andũ a Ngong, tũcemanie harĩa ũguo andũ egwĩtwo the Mass House. Ĩ ni rũciũ twĩna mũgithi mũnene mũno ũtongoretio nĩ Jose Gatutura Kamoko, DJ Fatu Karibi Airosh na mũndũ ũgwĩtwo Wanjine. MC nĩ Gĩtoero. Wĩma sana. Wagwan. Na niĩ ngetwo Mũthoni wa Wanja. Very good. Humuka. Is loading. That is in a few. See you tomorrow.